Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, mũtongoria wa kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi augĩte nĩ ahotete gũteithĩrĩria amwe a aikari arĩa maikirio ngono magĩcukĩrwo kũingĩra mũgũnda-inĩ wa ĩka 5,000 wa Dabibi, gũkũ ningĩ akiuga ũhahami wa mĩgũnda ya mũingĩ Naivasha, Kilgoris, Marsabit, Taita Taveta na Kajiado ũbatiĩ ũhuhĩrwo biringi ũtaneha. We managed to get a lot of cases removed and we got many people out of remand. And we are helping them with their court cases. We are also helping them in the cases of making sure that nobody can come and take their property. And this is Dabibi. We intend to do that all over this country because we still believe in the rule of law. So we are putting on notice the president not to reverse the gains of the law that blood of patriots have gone into death fighting for. This is why we are here. Rĩanĩrĩra rĩa mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara na ũrĩa nĩwe mũikarĩgĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ atĩ President William Ruto nĩ agũrire mũgũnda ũyũ kuma kũrĩ mũrangĩri wa President wa tene Daniel Moi nĩrĩo rĩacũngĩrie ndũgamano kwĩhĩrĩra aikari makĩaga gũtaũkwo mwerekera wa igoti amu nĩ rĩahĩtũkĩtie atĩ mũrangĩri Benjamin Kulei ndarĩ na maratathi ma kuonania mũgũnda ũyũ nĩ wake na kana nĩ aũgũrĩte kuma kũrĩ ADC. There is a court order that says the police should not be on that property. We don't know what they are doing there. We don't know what GSU is doing there. They say they are protecting a VIP's property. They have no business being there. The court has ordered them out. Kwa ihinda rĩrĩ, borithi nĩ maathĩtwo kũrangĩra mũgũnda ũyũ wa ĩka 5,000. Kĩũria arĩ nũ mwaria ma hamwe amwe a atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ marauga kũrĩ na nganja president nĩ aũgũrire. Jane Gĩtuko nĩ MCA wa gĩcigo gĩkĩ. Has not been very good. It has really oppressed them both emotionally and physically, and we believe that with this team we have the Gema Wadho, the Mount Kenya jurist, the media and every other person who is supporting us, we are sure to win this battle. 5,000 acres of government land have been appropriated to a single individual in the name of the president, and this land previously was occupied by Kenyans who know no home, who knew no home, and who have never been identified with any piece of land in Kenya except the one in contest. Wakiri Ndegwa Wanjiru ũrĩa ũrũgamĩrĩire aikari augĩte ndegũtigithĩria gwetha kĩhoto kũringana na ake aikari mena cira ũrĩ na ũritũ makĩria. I am here in the capacity of an advocate representing the accused persons in court in the matter that is going on in Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura Wandung'u.